Mũciĩ kwa Boniface Kariuki itũũra-inĩ rĩa Karirau Kangema, andũ a itũũra hamwe na arata mathiĩte na mbere kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno, na gũkũ matirĩ maretĩkĩra atĩ mwanake ũrĩa ũrarĩ mwĩhoko wa mũciĩ ũyũ nĩ arĩkĩtie gũthiĩ thabarĩ ĩrĩa ĩtacokagwo. Kĩeha na maithori nĩcio irathamaka kũrĩ arĩa othe marekinyia mũciĩ-inĩ ũyũ, na ũrĩa mũhutie mũno nĩ Susan Njeri ũrĩa nĩwe nyina wa Kariuki. Oi Boni, oi Boni tũtikaria nawe rĩngĩ Ngai. Oi Boni wakwa Ngai. Oi ũranjĩra nyike atĩa Ngai. Boni wakwa tũtikaria nake Ngai, oi Ngai. Oi Ngai mamwĩkire ũũ Ngai Ngai. Ona gũtuĩka thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yeranĩire kũrĩha mbiru yothe ya Kariuki thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta na President William Ruto kũhe bamĩrĩ ĩno ciringi mirioni 1, andũ a bamĩrĩ maugĩte kĩrĩa marenda tu no kĩhoto kĩa mwana wao na arĩ mũkuũ. Sisi kama wanafamilia ile tu tungetaka kuomba watusaidie, watusaidie sana kama familia. The policeman who killed this boy, and he had no weapon or anything else, it's only the max he was selling. The kind of policeman, I think he should be dealt with. Atongoria arĩa mekinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ matongoretio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, mũrunawe wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua na Betty Maina nĩ mamenereirie maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku harĩ kũng'ethanĩra na arũrũngani. Tunaomba serikali bado na koti iweze kucompensate family. Saa ingine hiyo compensation haiwezi rudisha ile hali ya maisha ya yule mtoto, lakini itaweza kutibu ama kufanya familia ile shock imeenda through iweze saa ingine kuwasaidia kuweza kumove on katika hali ya maisha. We condemn and we are requesting the police service and we are requesting our courts to ensure that justice has been served as fast as possible, because very many cases waste a lot of time in court. And we are even calling our Chief Justice. Maneno ya makesi ya kuwa naangalia kotini na tukue tuna timeline. Kwa nini kesi moja ikae more than 3 years ama 4 years? Tuseme wengine ni kama wanatumia vitu baya, ambao hawana akili timamu ya kujua life ya mtu sio life ya mnyama ambaye anaweza zaliwa kesho. Maisha ya mwanadamu lazima iangaliwe. Kariuki atanyĩtwo gũkahurũkio mũciĩ-inĩ kwao Kangema Jumaa ya kiumia twerekeire. Oi Boni, oi Boni tũtikaria nawe rĩngĩ Ngai. Oi Boni wakwa Ngai. Oi ũranjĩra nyike atĩa Ngai. Boni wakwa tũtikaria nake Ngai, oi Ngai. Oi Ngai mamwĩkire ũũ Ngai. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.